Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ tũtara twawona nĩ date 28 January tũtirĩ twamĩona kuma tene. Nĩtũ kũina rwĩmbo number 37 nĩ ũndũ tũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ. Projector Muhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩngwenda ũngwate guoko gwakwa, ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki, ũngwate guoko rĩu na ingĩmakio, nĩ wega njikare hamwe nawe, mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa, nĩ wega ndigatigane nawe, ũngwate guoko rĩu na ũtherere, tondũ nduma nĩ ndumanu mũno, etĩkia no nyonage riri waku, nyinage ndĩmokenete mũno, ũngwate guoko na ngakinya rũĩ rũrĩa waringire tene, ngatonya kũu bũrũri mwega mũno, ngatũre nawe tene na tene. Aroma 18, Aroma inyanya kamalika 18. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe.
Amure ngukiona ati minyamaro iria tugiaga nayo hingo ino turi ndiri kiene ona hanini ikigerekanio na riri uria tukirie kuguurerio utuike witu. Amen. Praise team. Abai murugame hau ndimwira kaundu kangi. Niĩ nĩ mũtongoria wa mbere githĩ tiguo. Ngai tũhoe. Twamucokeria ngatho Jehova Ngai mwega na makĩria mũigua tha ihinda rĩrĩ rĩaku rĩa kĩrogo kĩega. Nĩtũgũgũkenera, nĩtũgũkena Jehova Ngai mwega na makĩria nĩ tondũ wa gũtũrokia nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai mwega. Thengio rĩtwa rĩaku rĩrogathwo. Nĩtũgũkwĩnyihĩria Jehova Ngai mwega na tũgakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we Ngai mwega. O we watũmbire, o we ũtũranagia na ithuĩ, o we ũkarĩkanĩrĩria na ithuĩ Jehova Ngai mwega. Nĩtwakwĩnyihĩria na twakũhoya nĩ tondũ wa ũmũthĩ ũtindanie na ithuĩ na ũtũgitĩra na makĩria tũkĩanjĩrĩria service ĩno. Ũtũnyitĩrĩra na nĩgetha tũhote kwaria ciugo ciaku Ngai mwega, tũgĩkũinĩra tũkĩararia Ngai mwega ona tũkĩhunjia kiugo gĩaku Ngai mwega. Tondũ kĩrĩa gĩtũmire Jehova Ngai mwega tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa gũkwĩrirĩria ona gũkwenda. Twenyihia arĩ we gũtũtongoria na gũtwarithania na ithuĩ wega-inĩ waku na mũrungu waku Jesu mwathani witũ twakũhoya. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ Ngai mwega nĩ tondũ nĩ atũhotithĩtie gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũmwambararie na tũmũgoce. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota kũmũhe tiga kĩgoco gitũ. Haleluya. Rohaurai roho tuinĩre Ngai. Acheni Mungu
Yesu negenaga niwe rosho waku. Hallelujah. He
nĩarĩkĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi Ngai nĩwamũhotanĩire mbara Ngai tondũ we Ngai ũhotanagĩra mbara Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ndume tumanĩte Ngai we nĩwe ũrehaga ũtheri Ngai tondũ we Ngai wa ũtheri Ngai na ndũrĩ Ngai wa nduma Ngai. You are the God at all times. You are the God at all times. You never change. You're not like a man. All the other are the works of men, but you are the most high God. We worship you, Lord, and we honor you because you're worthy of our praises and honor, God. Hallelujah. turauga rucini rwega ati ni tugutoria toria watoririe mwathani rucini rwega ni tuoka tukinyiha hari we mwathani Jehova Ngai tugigucokeria ngatho ni tondu ni watoririe mwathani ona riu Ngai wa matuini ni ututoraniirie Jehova Ngai kuona ni waturehe thiini wa nyumba yaku mwathani o ino itanitio na ritwa riaku Jehova Ngai amukira ugoci wothe na gutio na gwikirirwo Jehova thengio ni gutwita kuria muthamaki gutwagiriira mahinda-ini maya ni tondu thi ni iyurite nduma nene mwathani ni tugucokia ngatho na tugagutia ni tondu wa wihokeku waku mwathani thengio muthamaki mutura muo nigetha tuke tukugoce mwathani uturehe tukugoce mwathani ugaturehe nigetha tukumenyithie mabataro maitu mwathani ngumo na gocira gucokerera Jehova Ngai ni wega ni twacokia ngatho ni
wega waku Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tha ciaku ici itarĩ mũhaka Mwathani amũkĩra ũgooci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo rũcinĩ rwega Mwathani nĩ wega Jehova Ngai tuoka gũkũgoca Mwathani thengio nĩ tondũ nĩ wamũkĩra kĩgoco gitũ Mwathani ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani tuoka gũcokia ngatho Mwathani nĩ tondũ ũrĩa twĩkĩte wega Mwathani kuma rĩrĩa twarĩ haha Sunday Mwathani nĩ ũtũtugĩte mũthamaki mũtũũra muoyo ũgatũtwara kũraihu na gũkuhĩ Mwathani o ũtũgitĩrĩte na ũtũmenyereire Mwathani ũgatũma tũrute mawĩra maingĩ matiganĩte Mwathani ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera ngumo na ũgooci nĩ ciaku Jehova Ngai nĩkĩo tũrakũgoca Mwathani nĩkĩo tũragũkumia Jehova Ngai ona tũkĩmenya wega Mwathani nĩwe ũtwĩkĩte wega ithe witũ kumagia mwaka ũcio wa 2023 Mwathani ũratũrehe mwaka wa 2024 mũthamaki mũtũũra muoyo na no ũtũmũrĩkĩire na ũtheri waku Mwathani nĩ tũracokia ngatho mũthamaki ũirĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ mweri wa Januari mũthamaki mũtũũra muoyo ũrorete gũthira Mwathani na no ũtũnyitĩte na guoko gwaku Ngai witũ nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũhotanĩra Mwathani maũndũ-inĩ maingĩ ona tũtangĩhota gũtarĩria amũkĩra ngatho ciumĩte thĩinĩ witũ Mwathani ũriku-inĩ wa ngoro citũ thĩinĩ Mwathani twakũgoca twagũkumia twagũtĩĩa tũiga gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa Mwathani wĩka magegania ũirĩtwo nĩ hinya Mwathani tha ciaku itirĩ mũhaka Mwathani ngumo na ũgooci nĩ ciaku rũcinĩ rwega thengio mũthamaki mũtũũra muoyo nĩ gũtũhe gĩkeno kĩa ũhonokio Mwathani nĩwe ũtwĩkĩte wega ithe witũ Mwathani thengio Jehova Ngai nĩ tondũ mũthamaki mũtũũra muoyo harĩ mĩaka ngiri nĩ ta mũthenya ũmwe harĩ we ona mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka ngiri harĩ we Mwathani na nĩkĩo nĩ ũtwĩkĩte wega ithe witũ ũgatũtua ũtũtuĩte mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngumo na ũgooci na gũtĩo tondũ nĩ ciaku Jehova Ngai nĩ wĩkĩte mahegania Mwathani ngatho nĩ citũ nĩ nyingĩ Mwathani ciamũkĩre mũthamaki mũtũũra muoyo nĩ wega Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Mwathani nĩwe mũtũmbi na nĩwe gĩtũmi gitũ ona mahinda maya nĩwe gĩtũmi gitũ Mwathani ithuĩ no gũgũtĩĩa na gũkũgoca na gũgũkumia Mwathani amũkĩra ũgooci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Jehova thengio nĩ rũcinĩ rwega rũrũ watũhe mũthamaki mũtũũra muoyo na watũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ gũkũ Mwathani tuoka Jehova Ngai nĩ twĩonagĩra maũndũ mega Mwathani thengio mũthamaki mũtũũra muoyo tũgĩthengerera nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ nĩ tondũ tũrehia ona watuona Mwathani nĩ tũkũhĩtagĩria na njĩra nyingĩ mũthamaki mũtũũra muoyo tũkahĩtia tũgĩtarania baba na tũgĩciria na tũgĩka Mwathani ũi Jehova Ngai wa matu-inĩ ona tũgĩthiĩ mũthamaki mũtũũra muoyo nĩ twahera mehia mothe Mwathani marĩa mogĩte mangĩgirio twĩtĩkĩre rũcinĩ rwega no tũkwenda kũhera Mwathani tũkahera mehia marĩa twĩtanĩtio nao Mwathani tũkahera mehia ma ciana citũ Mwathani ta atumia tũkahera mehia maitũ Mwathani tũkahera mehia ma athuuri aitũ Mwathani tũrekere ithuothe Mwathani ona mehia ma bũrũri no twahera Ngai mehia ma matũũra maitũ no twahera Mwathani rũcinĩ rwega tũrekere Ngai witũ na weka ũguo ngumo na ũgooci gũcokerere thengio Mwathani nĩ gũtwĩtĩkĩra Jehova Ngai thengio nĩ gũtwĩtĩkĩra Mwathani o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩrauga mũthamaki mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Isaia 66 mũthamaki mũtũũra muoyo atĩ thĩ ĩno na igũrũ nĩrĩo gĩtĩ gĩaku kĩrĩ Mwathani baba na yothe nĩyo gĩturwa kĩrĩa kinyithagia magũrũ maku Mwathani ũgakiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũkũiguĩra tha Mwathani-rĩ no ũrĩa ũkũgĩa na kwĩnyihia Mwathani na agĩe na kũinaina ngoro agĩtĩĩa kiugo gĩaku Mwathani ũguo nĩguo twarirĩria rũcinĩ rwega kũinainia ngoro nĩ kiugo gĩaku Mwathani na tũgũtĩĩa na tũkwĩhokia Jehova Ngai tũririkane tũiguĩra tha Mwathani na nĩgetha tha ciaku itũkinyĩrĩre rũcinĩ rwega nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũiguĩra tha Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ gũtwĩka wega ithe witũ ngumo na ũgooci rogũcokerera rĩu Mwathani tũrĩ haha mũthamaki tũgĩkũmenyithia mabataro maitũ Mwathani nĩ tondũ Jehova Ngai tuoka gũkũ nĩkuo tũhonagĩra Mwathani gũkũ Jehova Ngai nĩguo tũkaga ũgatũnyamarũra maũndũ matiganĩte Mwathani na rĩu Jehova nĩ tũkwenda kũrehe mabataro maitũ na kũrehe Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ tũthikĩrĩrie rũcinĩ rwega ithe witũ nĩ tũkwenda kũrehe akũrũ aitũ mũthamaki mũtũũra muoyo kũrĩ we Mwathani arĩa mũthamaki twanathoma nao na matihotaga gũka mahinda-inĩ maya maririkane mecikaro ciao Mwathani meke wega makinyĩrie wega waku kũringana na ũrĩa ũtugu waku ũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo
ona ithe mwathani no tukwenda kuhotanirwo niwe muthamaki mutura muoyo ni tondu ni tuoka turi na mabataro mwathani matiganite mwathani na tondu goko tuoka ni utuhea maundu mega mwathani ri ni tondu twanoka goko gatuhonia mwathani ri twanoka goko gatutongia mwathani ri twanoka goko gatuhe kirigiriro Jehova ri ni tweigana kuri muthamaki mutura muoyo wothe wingirire na mugambo na murango ria mwathani muririkane Jehova Ngai na nigetha muthamaki one hotani waku Ngai akiuma giikaro giki uge ni akuonete mwathani ni tondu ni ugutuga ngoro ya mwathani we ni uthuthuragia ngoro na meciria mwathani na ni urona umwe witu kire kimubataritie mwathani muhe ni tondu we muheni wa indo ciothe njega Jehova Ngai uria murwaru ni turatia kuhonia mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo uria muthamaki munyamariku mwathani uria utari na thayo Jehova Ngai uria weinamite ngoro meinamure thiini wa ritwa Jesu Kristo ni kuri na hinya munene thakame-ini ya Jesu na ni aturayoka na tugetikia mwathani ati ni weka maundu mega mwathani tugikunengerea yuthi itu muthamaki mutura muoyo ona mari kuria marakugocera mwathani maririkane na njira nene muthamaki mutura muoyo reke mwathani maumage kuu na hotani mwathani Jehova ni tondu hingo ekiria guthira mwathani ya roho guthaithana ni ihinda rikinyere kihana maithori mahature mwathani Jehova Ngai ni tondu ni uhotaga mwathani meke wega muthamaki mutura muoyo na nigetha ndocio mari naguo thiini wao Jehova Ngai utuike tu wa gukugocithia na guguteithia Ngai witu ni turametia na kuri mwathani tondu ni uhotaga muthamaki mutura muoyo o ta uria wanatuhotera Jehova Ngai ona ni ukumahotera mwathani umahe guorio mweru Jehova Ngai makwihoke na makwende mwathani makugoca na magukumia mwathani undu ucio maumite thiini wa ngoro ciao mwathani meke wega no marathime Jehova Ngai twakunengera na aria mari cukuru mwathani maririkane muthamaki mutura muoyo kuri maraingirire form 1 mwathani muturire mweru mataramenyerete mwathani maririkane manyitirire Ngai ona na marathire junior secondary mwathani ona maraingira muturire mataramenyerete Jehova manyitirire muthamaki mutura muoyo ona aria mathiete tene mwathani Jehova Ngai makire form 2 form 3 na form 4 mwathani on the manyitirire Jehova Ngai aria mari colleges mwathani baba matuge Ngai ona aria mwathani Jehova mari mahindini ma marabatara wira heana ni tondu ni uheanaga Ngai witu ni twakwihoka na twagwitikia mwathani ati ni uheanaga indo ciothe njega mwathani na nikio twakwirigirira muthamaki mutura muoyo tukwenda gukune micii itu rucini rwega ni tondu Jehova Ngai wa matino tari na ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota mwathani ũkana nĩgetha ũtũhe hinya mwathani ũtweroherie hinya mwathani na nĩgetha tũkũgocage na tũgũtĩage mwathani twĩna gĩkeno mwathani ni tondu muthamaki mutura muo hariwe noho he thayo Jehova Ngai tuteithie mĩciĩ na nĩgetha tũikare wega ithe witũ kĩrĩa tũtarĩ tũhe mwathani Jehova Ngai baba tũrathimĩra mawĩra maitũ mwathani tũrathimĩra mabataro maitũ mothe mwathani tũiguĩre tha no twĩke wega Jehova Ngai na nĩgetha tũkũgocage na tũgũkumagie mahinda me mothe mwathani tũgakũgoca ngoro citũ ikenete mwathani meciria maitũ me matheru tondu we wiki nowe wagĩrĩire nĩ tondu gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa mwathani nacio ngumo no cigũcokerere thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo thengio nĩ gũtwĩta gĩikaro gĩkĩ na njĩra nene mwathani twĩna ngatho nĩ tondu wa kanitha wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũracokia ngatho nĩ maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire mwathani amũkĩra ũgoci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Jehova tũgĩcokia ngatho nĩ gũtũririkana na njĩra nene mwathani ithe itũ amatu-inĩ Palace ĩno ya Ebeneza mwathani Ngai wa matu-inĩ ũratũhe mũtungatĩri mũgeni mũthamaki mũtũũra muoyo nĩ tũwamũkĩrĩte na ngatho na gĩtĩo kĩingĩ mwathani na tũgakũhoya mũkinyĩrie wega waku kũringana na ũtugu wa kũigana o kũrĩa arĩ mũthamaki mũtũũra muoyo twakũnengera marodaci arĩa mekũrutithania wĩra nake mwathani manyitĩrĩre maiguĩre tha mwathani ona ithuĩ ta members tũririkane na njĩra nene Jehova na nĩgetha wĩra ũyũ tũkũrutĩre mwathani rĩu kũrĩ mũthenya mwathani nĩ tondũ ona ũtukũ no ũgũkinya mwathani twĩke wega tũrathime Jehova tũgĩthiĩ na mbere ũtungata ũyũ Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ mwathani twakũnengera bũrũri witũ wa Kenya mwathani tukiuga ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũthamaki mũtũũra muoyo ũyũ nĩ waku mwathani ona kũrĩ mĩgambo mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere we no wĩna kiugo kĩa mũico Ngai nĩ tondũ nĩ tũkũhekete na tũgagwĩtĩkia mwathani we nĩwe anja ya bũrũri ũyũ mwathani ona kwario mĩario mĩingĩ mwathani we nowe anja nĩ twakwĩhoka na twagwĩtĩkia mwathani kĩririkane atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ mahinda-inĩ maya maririkane mwathani theria ngoro ciao na meciria mao mamenye nĩ wĩra waku mararuta
maruta Jehova Ngai na nigetha marute na njira njega mwathani makwinyihirie magwathikire magutie Ngai na nigetha ngumo na goci gucokerere wigocithia mwathani ona cio ndeto iria iraumira mwathani baba ire na kuraraka matu maitu mwathani wohoro ria Jehova ikuo ironeka mwathani wa ciana nini mwathani no turagwita wigocithie Jehova Ngai we niwe wina nja ya ciana citu mwathani we niwe wina nja ya bururi uyu mwathani ona kuria thirikari itangikinya we no ukinye mwathani kiririkane bururi uyu mwathani utuike wega uturathime Jehova tondu wi tha nyingi thiini wa ritwa Jesu Kristo ni twacokia ngatho ni gutuigua mwathani ni twacokia ngatho ni gutwenda ithe witu amukira goci wothe na gutio na gwikirirwo Jehova Ngai ni wega muthamaki mutura muoyo ni twerekereria harwe mahindini ma Jehova Ngai ni tondu thiini wa nyumba ino ni tukuheo kiugo giaku mwathani itikira kuharũrũkia roho waku mutheru mwathani athamake thiini wa ngoro citu mwathani nigetha tume tũrĩithĩtio niwe mwathani tuheherere Jehova Ngai wa matu-inĩ baba ni tondu mugambo waku ni munyoroku mwathani mugambo waku ni mwega Jehova Ngai tutungatire Ngai mwega na muigua tha na nigetha tume gĩikaro gĩkĩ na ũhotani waku thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ni twakwihoka na twakwenda mwathani ni twacokia ngatho twatĩa rĩtwa rĩaku itheru baba o rĩrĩkĩrĩte marĩtwa mangĩ mothe mwathani twagũthaitha nigetha ũhũthĩre ndungata yaku mwathani o ta ũtarĩ wamĩhũthĩra rĩngĩ mwathani na nigetha tũkinyerie kiugo gĩaku baba na nigetha tũhote gũthiĩ na mbere rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega mũthamaki mũtũũra muoyo nĩ twacokia ngatho rĩu mũthamaki tũgĩthiĩ na mbere twahoya ũhotani waku mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkĩingĩra mweri wa February mwathani tuĩka wa gũtũnyita guoko mwathani tuĩka wa gũtũtwara wega Jehova Ngai ũtũrathimĩre mawĩra maitũ ũtũrathimĩre mĩikarĩre itũ yothe mwathani riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ Jehova ũtuĩke wega tondũ wa wendo waku mwathani nĩ twerekereria harwe tũkĩmenya nĩ ũgũtuĩka wega tondũ wĩ Ngai wĩrĩtwo nĩ tha na ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo tũkwenda kũhoya tũkiugaga ũrĩa watuonirie tũhoyage tũkiugaga ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ Amen. Our
Mwathani agocwo urai mwathani rohene hau tukinyete makeria ma uguo mukorwo na thayo mwithiini nyumba-ini ya Ngai. Amen. Na tuthiete na mbere ona kugoca tondu ihinda ria ugoci ni riri na ngoceni marugame na moka ha mbere na projector utukire number 28 na tugwatie matawa ngoceni peke yake. Tawa manyuta ndo manegoka kondo gwada mata wane ate mata wa ola nawe na muini ungi witagwo Pauline Mwangi tucoke turumirirwo ni kwaya. Urotora gocagwo we wari kuo rikuo gutura tene na tene Alpha Omega data ali doshe jagyo gutura tene na tene doshe jagya omothe ona rucio imera nishenjagia nowe ndoshenjagia andone mashenjagia nowe otashenjagia newe walikuwa nogutura tene na tene doshenjagia omothe ona rucio imera nishenjagia nowe ndoshenjagia andone mashenjagia nowe otashenjagia newe walikuwa nogutura tene
Gweciria ni ahuriro wega to ni nguona uria murainainia mitwa kau na ngona undu ucio ni mwega. Jehova nungetwika mugeni wa guikara hekaru yaku theru, mundu uyu wikaga mitugo enwa rumitie ndari hingwa ngenyenya niendete mundu wa itura riake na ndari njambio rurimi rwake. Kwaya Deni yangu
rogocwo kwaya nä hå rä rwo rå hä rwega. Nuru ni mwangaza kabisa, si ndio? Tũgũthiĩ ũhoro wa kũhoera ciana, na tũgũtongorio nĩ Lucy Wanjohi. Mwathani arogocwo kanitha. Ngai nĩ mwega. Na rĩu no mwega. Ũkai ciana, ũkai inyuothe, nĩgetha mũnjĩre kana nĩ mwamenyire Gĩkũyũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo ciana. Mwathani arogocwo. Nĩ mwamenyire Gĩkũyũ? Nĩ mwamenyire Gĩkũyũ? Nũ ũgũtũhe rwĩmbo rũmwe rwa Gĩkũyũ tũine ruo? Rũkai tũthiĩ tũmũgothe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno ĩũgatona andũ a Ngai. Mũthenya ũthiĩ tũmũgothe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno ĩũgatona andũ a Ngai. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Unataka kusema? Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa ni wa magegania. Nĩ tondũ wa kũmenya Gĩkũyũ, tũrore na kũrĩa nĩgetha tuge wĩtĩkio na Gĩkũyũ. Ĩtiguo? Tũrore na kũrĩa, na wakorwo ndũĩ ũrore screen. Nĩtũrũgame kanitha. Watoto tuangalie side ile. Ndauga na Gĩkũyũ na mwanjĩra nĩ mũĩ Gĩkũyũ. Mũthome screen-inĩ na kĩ? Na Gĩkũyũ. Harĩ na kana koe wĩtĩkio na Gĩkũyũ. Ũkaho tũtongorie. No na Gĩkũyũ. Eke tũkiuge. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu mũthingu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo tagathira. Amen. Rekei tũhoere ciana. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtũgũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rũrũ. Twĩgũcokeria ngatho Mwathani na tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku rĩnene nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa gũkorwo ũtwarahũrire na watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tuoka gũgũcokeria ngatho Mwathani na gũgũthaitha nĩgetha Ngai witũ tũiguĩre tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ mũno Mwathani. Ngai witũ magũtũma tuone wega waku Ngai witũ. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ rũcinĩ rũrũ Ngai witũ twĩna ciana citũ haha mbere itũ, na rĩu nĩtũkwenda kũmaneana na kũrĩ we Ngai witũ nĩ tondũ nĩ kĩrathimo kĩega mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Tũkĩmahoera Mwathani atĩ ũtũranie nao mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai. Twĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa kũmacagũra mokage thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai.
nĩ tũramenya mwathani nĩwe ũmathurĩte Ngai, na nĩ tũramenya na tũkandĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ciana ici citũ nĩ cirĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nĩ tondũ mwathani nĩ marutĩtwo maũndũ marĩa magĩrĩire ũrĩa Jesu akũririe akĩrutagwo. Nĩ wega mwathani tondũ wa gũkorwo ũmaprovideire Jehova, ũkamahe aciari mwathani, ona ũkahe ũteithio aciari ao makahota kũmarera nginya harĩa makinyĩte Ngai. Tũrenda kũmakomĩti na kũrĩ we Ngai witũ nĩgetha ũtũũre ũmagitĩire mwathani, matũũra marĩa maikaraga matuĩke ma kũmagĩrĩra Ngai, rĩrĩa magũthaka Ngai witũ makĩhĩtũkĩra Ngai, ona rĩrĩa mwathani magũcera kũu matũũra-inĩ maitũ mwathani, reke ciana citũ Ngai witũ ikorwo cirĩ safe Jehova. Nĩ tũrenda gũkĩrĩra ngoma na mĩtego ĩrĩa igĩire ciana citũ Ngai, arĩ ũnyui wa bangi na ũnyui wa njohi mwathani, ona maũndũ mangĩ tũrona magĩthũkia ciana citũ. Tũrenda kũmokerera rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na tũkauga thakame ya Jesu nĩ maiganĩte mwathani. Nĩ tũrathikĩrĩria na tũkaigua Ngai wara wa ngoma ũkĩhĩta airĩtu aitũ mwathani, na rĩu mwathani twenda kuga atĩ airĩtu aitũ nĩ magũtũũra mĩtũũrĩre mĩega Jehova. Nake ngoma mĩtego ĩrĩa mategeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamĩtegũra rũcinĩ rũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũkiuga mwathani ũrĩ twaranaga na airĩtu aitũ Ngai mwathani nĩgetha matuĩke agũtoria mĩtũũrĩre-inĩ ĩno yao Ngai. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ kĩega gĩa ciana, nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa gũtwĩka wega. Ũrogocwo na ũrokumio mwathani nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa ciana ici kũigua mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ gĩgũtuĩka Ngai witũ gĩa gwaka ngoro ciao na kũgarũrĩra mĩtũũrĩre-inĩ yao Ngai. Arĩa mangĩkorwo marĩ rũnĩrĩ mwathani tuĩka mũrata wao Ngai, na arĩa magĩte kĩrĩgĩrĩro Ngai ũmahe. Arĩa matarĩ na thayũ nĩ twahoya thayũ na mĩciĩ-inĩ yao, nĩ tondũ we Ngai ũtwĩkaga wega nĩ tondũ wa gũkwĩhoka. Gĩtũrathime mwathani ona tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku Ngai, no ũteithie ciana ici citũ Ngai witũ nĩgetha mwathani itũũre ikũgocaga. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ningĩ nĩ twetĩkia. Amen. Twende class. Bwana asifiwe. Tuthiĩte ha wega nginya kuma rĩrĩa twanjirie na nginya hau tũkinyĩte. Na rĩu nĩ tũgwĩta speaker wa gĩikaro gĩkĩ Mrs. Miriam Kamau Elder atũmenyithie maũndũ marĩa matũbatiĩ kũmenya. Mwathani agocwo. Ũtungata nĩ mwega no ndĩragĩa taitũ ingĩ, na nĩ thengio kwĩ Ngai. Njetereire ciana ciume na ngojea watoto watoke tutulie. Na ngojea watoto watoke tutulie. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Miriam Kamau na makĩria ũguo ndĩ mũhonoku, na nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni handũ ha mũtungatĩri witũ na ũtongoria wa kanitha ũyũ. Mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire. Nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũka ũmũthĩ tarĩki 28 wa Januari mwaka ũyũ wa 2024. Na gũkũ nĩkuo tugaga everybody is special, na koguo harĩ ithuĩ you are special to us. No nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni. Angĩkorwo wĩ mũgeni nĩ gũcera ũcerete, ndũthomaga na ithuĩ, nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mkuyu, tafadhali simama. Twĩna mũgeni harĩa thutha, ũtwĩre ũrĩtwa na kũrĩa umĩte. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Esther Gathoni, thomaga Tumutumu PCA, Presbytery ya Tumutumu. No ndoka gũthoma na inyuĩ ũmũthĩ. Tutirĩ na mũgeni ũngĩ, nĩ thengio kuma Tumutumu,
nĩguo twaitua ĩno nĩyo kanitha ũrĩthomaga no twende gũkũmenyithia makĩria ũhoro wa kanitha witũ na koguo thutha wa gĩthomo pestry na haha ũguo no ũke wone elders. Ũmũthĩ district ĩrĩa wĩ wĩra nĩ Goshen, tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega o kuma rũcinĩ na Ngai amarathime. Sunday no tũrorete Bethlehem district nĩo me wĩra. Sunday no tũrorete Bethlehem district nĩo me wĩra, nĩtũkũmoria mathi meharĩrie. Kuma gĩkundi gitũ kĩa health nĩ marauga nĩ maharĩirie medical camp ĩrĩa ĩgakorwo kuo Sunday no tũrorete tarĩki 4 wa mweri wa 2 wa February, na me maũndũ makaheana services. Wa mbere marauga nĩ blood pressure monitoring, na wa kerĩ nĩ blood sugar monitoring, no magakorwo makĩheana ndawa cia deworming, no ngĩenda consultation ĩngĩ yothe nĩ marauga nĩ makaheana tarĩki 4 Sunday no tũrorete. Health board mena medical camp na koguo no ũthiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mau mauga makaheana. Kuma parish mũthenya wa tarĩki 11 wa 2 February nĩ mũthenya ũgakorwo wĩna bata mũno harĩ ithuĩ, nĩ tondũ nĩ maharĩirie kĩrĩa mareta covenant renewal service, kana kwerũhia irĩkanĩro citũ na Mwathani, na no twĩtaga family Sunday. Na mũthenya ũcio wa tarĩki 11 wa 2 February nĩ tũgakorwo na gĩathĩ service cierĩ, na nĩ ũgakorwo na mweke wa kũheana kĩheo ĩrĩa twĩtaga special offering, na koguo gatigĩrĩra wĩna bahasha nĩguo ũgakorwo gĩka ũguo. Ciĩranĩro ikĩerũhio nĩ tũthiaga kĩgongona nĩ ũndũ wa kũrĩkanĩra na Ngai, na koguo nĩ wega ũgakorwo na special offering mũthenya ũcio, nĩ ũgakorwo na mweke wa kũheana. O mũthenya ũcio wa tarĩki 11 youth matigakorwo na service yao ĩrĩa makoragwo nayo, no magoka gũkũ tũthome hamwe, na tũkamũmenyithia parish minister Reverend Isaac Mĩgwi nĩwe ũgakorwo hamwe na ithuĩ. Wiki ĩyo ĩ mbere ya 11th February nĩ wiki ĩretwo ya mahoya, prayer and reflection, tũkĩharĩria tarĩki icio 11, na makanitha nĩ mahetwo mĩthenya yao ya kũhoya, na Mũkũyũ tũkahoya tarĩki 9. Mũthenya witũ wa prayer and reflection nĩ tarĩki 9, nĩ Friday no tũrorete, Friday at 9th nĩguo tũgakorwo tũkĩhoya. Na mũthenya ũcio wa Friday hwaĩ-inĩ nĩ tũgakorwo na kĩndũ tũreta evening revival kuma thaa 11 nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya ũcio wa tarĩki 9 twatinda tũkĩhoya, nĩ tũgacemania gũkũ thaa 11 nĩ ũndũ wa evening revival nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. No mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ ũcio mũtungatĩri witũ Reverend Isaac Mĩgwi nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ nĩguo launch our theme itũ ya mwaka ũyũ ya parish nĩ ka-launchwo mũthenya ũcio. Nĩ tũkũmenyithia arĩa matakire seminar, angĩkorwo nĩ wathurirwo deacon kana group official, na ũngĩkorwo ndwokire induction ĩrĩa yaharĩrĩirio, nĩ kũharĩirio mũthenya ũngĩ tarĩki 11 wa Sunday ĩyo ya covenant thaa 8 kana thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, nĩguo ũgakorwo na seminar ĩrĩa twĩtaga seminar stroke induction, angĩkorwo ndwahotire gũthiĩ ĩrĩa yaharĩrĩirio. Family ya Mr. and Miss Solomon Thiong'o kuma Zion District nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa mũrarũgamire nao hĩndĩ ĩyo marorĩirwo nĩ mũciari wao, na magacokia ngatho na 3,000. Mũthenya wa Sunday nĩ twaheire certificate
deacons na group officials aria maratungatite na tamu yawe rathira no kuri matari kuo ni kuri matari kuo na gikondu ari kuo ni ngukuria woe certificate yaku kuma kwi registrar Irene Wangari arari deacon wa Tumaini, Boniface Mwaura arari chair wa church school, Esther Jerry arari vice chair wa church school, Jane Jeha arari treasurer health board, Caleb Geshofi arari treasurer brigade na Jane Nyaguthi Waweru arari chair health. Tukuria andu ametikire moke moe certificate ciao mau nimo tuma namo Ngai aturathime tugithi na mbere na service. Apigwe makofi. Twamenya uria tutekui na ntuohega riu na kanitha-inĩ tukaga gucokia ngatho tondu turi ahe na nigetha twahoya tukaheo. Elder George uka utuoere kiria twi nakio tureheire Ngai witu. Agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Kai mukomire. Mwathani agocwo. Amen. Ihinda rĩa kũrehe indo iria Ngai atũrathimĩte nacio na iria tugire no nginya tũmũrehere nĩguo tũmũcokerie ngatho. Koguo arĩa mena tithe, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 makuhĩrĩrie o ngĩmũthomagĩra thĩinĩ wa Corinthians 2 Corinthians chapter 9 Akorinitho wa kerĩ thĩinĩ wa chapter 9 kwanjia hau 6 yugaga atĩrĩrĩ, ririkana yo mundu uria uhandaga tunini akagetha tunini nake uria ukahanda nyingi akagetha nyingi. O mundu agirirwo kuheana kiria atuite na ngoro yake. Ni ekuheana ngara yake, ni ekuheana na ndakaheane atekwenda kana tari kuringiririo. Nigukorwo Ngai yendaga mundu uria uheanaga akenete. Nake Ngai ari na uhoti wa gutuma muingihuro wa maundu mothe ma wega wake niguo maundu ine mothe na mahinda-inĩ mothe mukoragwo na kiria giothe mubatairio nikio, niguo mukoragwo muingihĩtie indo cia kuruta wira o wothe mwega. Nĩ mwanyita muthine mugithome hau thi 2 Corinthians chapter 9 from verse 6 ati Ngai endaga mundu uraheana akenete. Mwathani agocwo. Na uria waheana tunini no gutuka twi tuni. Aya arĩa mena tithe nĩ moke tuhoe. Bwana asifiwe. Wale wako na tithe ni kama leo hatuna au kuna mmoja. As also the deacons prepare, deacons pia wa prepare. Amen. Wacheni tuombe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũroka mbere yaku nĩ ũndũ wa ũguo tũkinyĩtie kahinda-inĩ gaka atĩ nĩ ũtũhete indo na tũkona nĩ wega atĩ tũke tũkũrehere gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 nĩ tondũ nĩ ũtwathĩte thĩinĩ wa Maraka 3 mwari wa 10 atĩ tũkũgerie na nĩ ũrĩ tũhingũragĩra mĩrango ya igũrũ. Indo citũihũrĩre kinya twage gũciĩkĩra. Rĩu Mwathani aya nĩ mokĩte na magakũgeria. Tũrahoya ũtuĩke wa kũmarathima kũringana na kiugo gĩaku. Nĩ kũrĩ metereire maũndũ manene. Harĩ indo ici ciumire Mwathani ũtuĩke wa gũciongerera na gũcihũra maita nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugĩte ũguo. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene
family ici nĩ tũracirathimithia mbere yaku baba ũmarathime ona arĩa tũtarĩ tũramenya wega wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 tũthomithie Mwathani nĩgetha rĩrĩa twaruta Mwathani tũkarathimwo na kanitha waku ũgathiĩ na mbere ũgĩkũraga. Nĩ thengio tondũ nĩ mwega o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Deacons, karibuni murete baskets. Nĩ deacon rĩu Amen. Tunaweza endelea na kuna pay bill. Praise and worship, you can give us a song as we can start tuanze upande hii alafu tutaenda kama kawaida. Israeli manyitetwo memegwate aria manyitete mameraga tuinere inyimbo iria mwainagira Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitetwo memegwate arĩa manyitete mameraga tuinĩre inyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩore tũtote atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye mothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia
sadaka. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuoka mbere yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehire kanitha-inĩ na watũthomithia atĩ no nginya tũke twĩna kĩheo, na twoka na twaruta tũkenete Mwathani. Tũrahoya Mwathani o ũguo andũ maruta, Mwathani ũmarathime kũringana na kiugo gĩaku. Nĩ kũrĩ maruta tondũ Mwathani nĩ ũmahete, na kwĩ angĩ maruta ti atĩ menacio, no Mwathani nĩ maragweterera atĩ Mwathani nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango na nĩ mekuona irathimo ciaku Ngai. Baba, nĩ twaruta twĩhokete Mwathani, mawĩra maitũ nĩ megũtuĩka ma kũneneha. Arĩa me mawĩra-inĩ nĩ mekuona maũndũ mega. Ngai nĩ ũkũmahe favor o kũrĩa guothe marĩthiaga. Nĩ kũrĩ arĩa matanaruta tondũ matiramenya bata wa kũruta. Mwathani, tũrahoya ũtuĩke wa kwaria nao na kũmathomithia wega wa kũruta thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tondũ nĩ kĩrathimo. Nĩ tũragũcokeria ngatho mahinda-inĩ gaka Mwathani, twarathimithia indo ici na twaciamũrania na iria ingĩ ciothe cituĩke cia gũthiĩ cia kũruta wĩra waku Ngai, na wĩra ũrĩa cikũruta Mwathani ũkorwo nĩ wa umithio na wa kũrehe ũgoci thĩinĩ wa kiugo gĩaku na thĩinĩ wa kanitha waku, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, amen. Asanteni. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Tũthiĩte wega nginya hau tũkinyĩte, na rĩu tũrorete ũhoro wa kũigua kiugo, na nĩ tũgũthomerwo kuma Luka 22 kuma Kamaritha ga 31 nginya 32 nĩ mũthomi Mr. Kimani. Na rĩu rĩngĩ tũgũthomerwo 1 Peter 5 kuma 6 to 10. Tuthomerwo nĩ Ryan Jenga. Kanitha Mwathani agocwo. Toguo twerwo ithoma ritũ tũkũrĩona kuma Luka 22 kwambĩrĩria kamũhari ka 31 nginya ka 32. Namba cia gũtara nĩ 1,200. Na no tũthome. Simon, atĩrĩ, Shaitani nĩ ahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. No niĩ-rĩ, nĩ ngũhoeire nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire. Nawe warĩkia kũgarũrũka ũcoke ũmagirĩrie ariũ a ithe witũ. Ngai arathime ciugo cia buku yake theru. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Petero 1 kuma mũhari wa 6 nginya 10. Rĩga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩnyihĩinie mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũmagĩra hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, na mũmerekagĩrĩre maũndũ mothe marĩa mũtangĩgĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ĩkĩragai mũterĩgĩtwo na mwĩhũgage atĩrĩ mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrũrama akĩgacĩragia atĩrĩ mũcukani thũ
no rĩrĩ mũmwĩtĩrĩre mũrũmĩtie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie nĩ kũmenya atĩ arĩa angĩ a Ithe witũ mũrĩ thiritũ nao gũkũ thĩ guothe nĩ mũgũtũũra manyarakaga o ta inyuĩ. Nake Ngai mwene wega wothe wamwĩtĩrĩra rĩrĩ wake ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo-inĩ nĩarĩmũthondekaga we mwene mwagĩrĩrie kuona na amwĩkagĩrĩre mũrũmĩte wega na amwĩkagĩrĩre hinya mwarĩkia kũnyorerwo kahinda. Rĩu nĩ ithomo rĩa kerĩ. Asante sana, twathomerwo wega nĩ athomi arĩa matũthomera na Gĩkũyũ nĩ mũkĩũĩ ũhoro wakĩo, ona inyuĩ mũtikĩũĩ na niĩ ndikĩũĩ wega, na nĩkĩo gũtirĩ ũngiuga atĩ athomi acio matithomete wega. Rekei tũrũgame tũharĩrĩrie ũhoro wa kiugo na rwĩmbo number 53. Icio nĩ iria njerũ na iria ngũrũ nĩ 372. Ũjarahũre Mwathani, ũjarahũre Mwathani, ũjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũjarahũre Mwathani, ũjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mwarĩ wa Ithe witũ gũkiuga atĩa, tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũhiũhe kana ũhone. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Nawe mũrũ wa Ithe witũ Jesũ arakwĩra, nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo, na nĩgũkua ũkwĩte arahũka, ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkũ. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Nawe waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya Praise the Lord. Happy New Year. Tuli msimu ucio wa New Year tondu tukiro January ona gutuika riu ni Sunday ya mwisho.
Njĩtagwo Gatere Charles na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani nĩ ahonoketie na akahe thayũ. Koguo ngĩrĩ na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Njuge ndikoretwo hunjĩtie gwa kahinda kanene. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe nafasi ĩno kana this opportunity ya gũka kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndiĩrĩgĩte ndĩna ta mwaka hakuhĩ ĩrĩ. Nĩngwenda gũcokeria chairman na elders. Elder Kiuna kũrĩ hĩndĩ anjĩrĩte kĩndũ wiki 2 thiru kana 3 akĩnjĩra rũciũ Sunday ĩno nĩ ũgeka atĩ nĩ ũgakorwo kuo. Ngĩmwĩra ũtũhunjie, ngĩmwĩra ndingĩhota tondũ nĩ njĩtĩtwo kũndũ gwĩtagwo Ngemwa na gũkũ Kiambu. He mũhunjia evangelist wanjĩtĩte kũu na ndingĩakĩhotire gũka, ndingĩahotire kũmatĩria tondũ wakĩrĩ ũtungata. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ nĩ ndĩronire mweke ũngĩ. Mwathani arogocwo. Na kũndũ kũrĩa ndathire rĩrĩa itarĩ gũkũ, thank you, rĩrĩa itarĩ gũkũ nĩ ngoragwo ngĩthiĩ tondũ niĩ ngĩoaga gũthiĩ Ngoi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndagĩthiĩte na kũu na ngĩheo ngeithi nĩ kanitha ũcio na kũu mwena wa Ngemwa parish. Nĩ mwaciamũkĩra tondũ ndiĩrĩgĩte kũheana ngeithi gũkũ. Na Sunday ĩno ĩroka mweri 4 hena elder maranjĩtĩte ya kũrĩa Ruiru East Machini nĩ presbytery itũ na marakĩnjĩra ngathiĩ. Mwathani enda nĩ ngakorwo kuo mweri 4. Koguo nĩ ngakorwo ngĩhunjia kũrĩa mwena wa Machini na nĩ ngũmũhoya ngeithi nĩ mwahe ndikaneyũgithie. Koguo na kĩndũ kĩrĩa njĩkaga niĩ ona ngiuma gũkũ tondũ ĩno nĩyo base na mũndũ nĩ akĩbataire kũmenya ũguo. Niĩ taithi yakwa ndutagĩra haha elders. Niĩ ngĩthiĩ kũrĩa guothe ona ngĩikara no ngamĩrehe haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ haha nĩho hakoragwo na send off nĩ ũndũ wa power. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩgongona kĩega nĩ tondũ nĩkĩo kĩndumaga ona ngoro rĩngĩ tũtikoragwo tũkĩaria. Elder Kiuna nĩ ndamwĩte nĩ ndĩragĩthiĩ. Nĩ ũndũ ũguo Ngai akĩrĩ mwega. Nĩ njugire ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani na no tũrakĩhunjia injiri na no tũgũthiĩ na mbere kũhunjia. Na hebu tuombe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda maya na gũtũhe gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩgetha tũigue ciugo ciaku. Mwathani twahoya roho waku mũtheru o rĩngĩ. Holy Spirit of God comes again one down that you may minister into us. Ati roho waku Ngai roho mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ ngĩaria kiugo gĩaku Mwathani nĩgetha gĩpenye na kĩingĩre thĩinĩ wa ciana ciaku, thĩinĩ wa ndungata ciaku, thĩinĩ wa endwa aku. Mwathani harũrũka na hinya waku wa roho mũtheru. Na maũndũ mothe ma ndaimo na maũndũ mothe ma mũcukani nĩ twamokĩrĩra marĩa marehaga confusion na maũndũ mangĩ moru ma kũgiria kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aku. Nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na twahoya hinya wa Ngai ũtaware. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ũndũ ũguo tũhatũtĩkĩtie wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ katika jina la Yesu tuomba na tuamini na kanisa iseme amen. Amen. Mũrigiti tusimame. Mũrigiti harĩ nĩ Jesũ mũthangeri atwĩraga ndeto njega tũigue mũgambo wake. Gũtirĩ rĩtwa rĩega ta rĩtwa rĩa mũhonokia. Nĩtũgathe rĩtwa rĩake
haleluya ucio murigiti twi nake mahinda ma muthenya umuthi ni twathomerwo thiini wa Petro wa Luka na thimu yakwa ndenda kwaria uhoro wa God of restoration kana Ngai wa gucokaniriria kana wa gucokereria wa guthondeka wa kwagiria na wa gwikatia na wa kwikindira mwathani arogocwo Ngai wa gucokereria kirikaniro gia turirikania uhoro wa mundu wetagwo Petro ari disciple kana ari murutwo wa Jesu na riri Petro ndirenda kwaria uhoro wake mahinda mana mwathani agutuhe Petro ari murutwo mwe wa Kristo uria wendetwo ni Kristo na riri Petro akendikira andu a Jerusalem kanitha wa Jerusalem kana Ayahudi aria mari turaga Jerusalem aria maingatitwo ni undu wa kunyarirwo ni undu wa uhoro uyu mwega akimandikira aramandikira akamomereria na amandikagira Petro akendikira Ayahudi aya kana akristiano Ayahudi aya kure Jerusalem na Asia Minor kure manyagururukatite kure mekete ate mathiite na magachagirira kou amandikagira nigetha amomererie nigetha amekire hinya Petro ri amandikagira ari njera mwathani arogocwo haleluya amandikagira ari njera mundu ri njera akomereria acio angi amandikagira akamera atiriri meumirerie ndirathoma scripture kuma verse 1 nginya verse 11 chapter yothe iradirikanagia uhoro wa uriithi kana uhoro wa ona ni ariti uhoro wa riri elders uhoro wa kuriithia andu a Ngai wira mwega wira wa kirathimo wira mutheru na wira mukarihwo bona sio sana eni ndetojega muno Peter onake he was an elder like you bona sio sana na Petro akiandikira kanitha uyu aramandikira nigetha amomererie nigetha mature mekete nigetha mature ona marahitukira magerio-ini mature mamenyete atiriri ni Ngai wa metire na Ngai rira metire ri ametire akamaririkania atiriri Petro akamaririkania atiriri ati gutire verse Romans chapter 8 verse 18 iratura atiriri ati kinyaririko kana mathina maria tukoragwo namo kana mathina maria makoragwo na akristiano acio matingeigananio na otugi kana na glory niki na riri uria ukonithanio hende ya kurigiriria kwa mwisho mwathani arogocwo uria ukonithanio hende ya Jesu Kristo rira gacoka haleluya na riri ucio Petro akiaria uhoro waguo ri ni awonire riri wa Kristo ni awonire hindi ria mathiite kirima iguru hindi ria mari na Jesu mari arutwo atatu mathiite kirima iguru hindi ria Jesu agarurukire akioneka na riri ucio niguo Peter araria uhoro waguo ati akristiano aya umiririei ni tondu riri no gwa kahinda kuri mundu uraragia uhoro last Sunday ati no gwa kahinda kanini ati riri uria tukonanio kana riri uria tukaheo ndungiigananio na menya riri kona menya maro iria emeketetea iria makoretwo menayo na reke ndimwira andu a Ngai atiriri Peter akemomereria akamera atiriri thiini wa Efeso aramera atiriri ona thi tanombo aramomeria akamera atiriri ati ona thi tanombo andu a Ngai ati Ngai ni amuthurite na akamwamura na akamwita nigetha riri mutuike akugaya riri wa Ngai hamwe na Kristo ni undu wa gutikia Jesu haleluya mwathani arogocwo ni undu guo ri Peter akathie na mbere akiumiriria andu aya na akamaririkania atiriri ati Jesu nebe ukoragwo na ithuĩ ungithoma thiini how tuthomire Luka chapter 22 verse 31 to 32 ati Jesu Peter mutikariganirwo ati Peter uromaniriria kana Peter urandikira andu aya marua ni umwe wakoragwo hingo ciothe backslide Peter agwaga maita maingi no na ningiri ona akigwa guo kana backslide ri Peter ari na uhoro wa kuhera na gucokerera Ngai ari na uhoro wa guturagia maru Ngai akamuherera ni undu guo andu a Ngai uhoro wa kuhera Peter ari naguo muno na Ngai akamurekera ni undu guo magatwanana na Jesu na ni undu guo ri
Peter agwaga maguru-inĩ ma Jesu na Jesu akamuigua na Jesu tondu riri Jesu rimwe akimwira atiriri akimwira we Peter nĩ ndĩrakũhoera thĩinĩ wa Luka 22 and verse 1 to 32 akamwira Peter nĩ ndĩrakũhoera tondu shaitani nĩ ahoete rũtha agũthingithia kũnyarire no rĩrĩ nĩ ndĩrakũhoera we Peter na ndarĩkia gũkũhoera wagĩa na hinya nawe Peter wĩke ũguo ũthiĩ kũrĩ arĩ na ithe witũ nĩgetha nawe ũmũmĩrĩrie. Hallelujah. Eni ugu niguo wĩra atuhetwo ati mwathani atumĩrĩria mwathani atuhoera na ithuĩ tũrĩ na wĩra ahunjia evangelist ona ithuĩ tũrĩ na wĩra deacons na arĩa angĩ na kwaya ũhoro wa kũmanĩrĩria nĩgetha kanitha wa Kristo ũgĩe na hinya na ũtungate na ũthiĩ na mbere. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. No injini tũkũhunjia tũtanathiĩ tutanacoka kwa Jesu no tũtigũthiĩ na ihenya tũgũikaikaranga. Hallelujah. Nĩ tũkũheo matukũ maingĩ. Peter akamaririkania atiriri Jesu kanitha wa Jesu Kristo ndũngĩthira. Hallelujah. Kanitha wa Kristo ithuĩ tũrĩ kanitha wewe ciĩga cia nyũmba cia kanitha onani no ũrĩa ũngĩ twĩ ciĩga nĩ twĩ ciĩga cia kanitha na Kristo nake niwe mũtwe wa kanitha na rĩrĩ Kristo ndangĩthira. Nĩ ũndũ ũguo Kristo akĩra Peter atiriri we Peter we ndũrĩtagwo Simon ũrĩtagwo Peter na igũrũ rĩaku we Peter nĩngaka kanitha wakwa na nditi ciakwa ngoma kana mĩrango yakwa ngoma itikawenyenya. Nĩ ũndũ ũguo andũ a Ngai ndĩrenda kũmwĩra atiriri gũtirĩ nditi ciakwa ngoma igakwenyenya nĩ tondũ rĩrĩ Ngai agũthurire ena kĩhoto. God has a purpose. God has a plan for you. Ngai arĩ na mwĩhoko nawe. Ngai arĩ na faida ena ũndũ akũigĩire nĩgetha mũtungatĩre nĩgetha mwambararie na nĩgetha mũkenagĩre tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩtĩirwo andũ a Ngai twetirwo tukiuma kũrĩa twarĩ nĩgetha tũkĩ ũtheri-inĩ wa Kristo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa verse 9 nĩrauga atĩrĩ twetirwo nĩgetha tuonanagie mawega ma Kristo tũtuĩke agwĩkaga atĩa akwambararagia Ngai. Ũguo nĩguo wĩra ũrĩa tweteirwo. Mwathani arogocwo. Nĩguo tũthome hau Matthew 16 and verse 18 project twĩkĩrĩre hau nĩgetha ndikarie ũhoro hihi ũtaratwana na ũrĩa ndĩrauga twĩkĩrĩre. Hallelujah. Twĩkĩrĩre tuone Peter arerwo nĩwe we Peter na niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe Petro ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩngaka kanitha wakwa ona ihingo ciakwa ngoma itikaũtoria. Hallelujah. Ati we Peter nĩwe ihiga ati ona gũtirĩ kĩndũ reke ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda kũmwĩhakikishĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ithuĩ tũhonokete na tũkamenya Jesu na tũkagĩa na ũhoro ũcio gũtirĩ kĩndũ akristiano kĩngĩtũtebethia gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũruta wega-inĩ wa Ngai tiga no wĩtwarire na wambakicĩrĩte Peter mwathani nĩarekagĩra mũndũ nĩagũkũrekera nĩ tondũ rĩrĩ Jesu Kristo gũtirĩ ũndũ ũngĩareka arĩ igũrũ agĩtũhoera. Hallelujah. Amen. Jesu Kristo wa igũrũ agĩtũhoera. Nĩ ũndũ ũguo Jesu ndangĩtigana na ithuĩ ara igũrũ agĩtũhoera nĩgetha tũhote gũtoria. Nĩ ũndũ ũguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha nĩ ithuĩ mahiga nĩ ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũtungate ũhoro ũyũ nĩgetha rĩrĩ twarĩkia kũmĩrĩrio nĩ Kristo twarĩkia gwĩkĩrwo hinya nĩ Kristo na ithuĩ tũtuĩke evangelist ya gũthiĩ kũmĩrĩria twambĩrĩirie mĩciĩ itũ tũkomĩrĩria ciana citũ iria itarĩ mawĩra iria itonete mawega iria ithĩte kũndũ gũtarĩ kwagĩrĩru. Hallelujah. Tũkamera kũrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro kwĩna mwĩhoko na kũrĩ na igai kũrĩ na maũndũ mega. Nĩ ũndũ ũguo andũ a Ngai nĩ wega gũikaraga tũkĩũmagĩrĩria andũ tondũ ũcio nĩguo twĩtĩirwo. Hallelujah. Eni ũguo nĩguo twĩtĩirwo tondũ Jesu ndakariganĩrwo nĩ ithuĩ. Could be no gũkorwo mwaka ũcio ũrathirire tũtirĩ tũrathiĩ kĩrĩa February tũrĩ o new year
no gukorwo ni turathiite maundu-ini maingi tukaharaganio physically spiritually tukaharaganio toria andu a Kristiano uria mekitwo makahurwo na makanyarirwo na aria angi makoragwo kuria guthira piu. Mwathani arogocwo na kirikaniro. There's a saying na niguo ngwiraga andu of a service kuri na saying he mundu mwe wetagwo Taturia na kiuga atiriri ati the blood of the martyr is the seed of the church. Kana thakame ya etikia, thakame ya andu a Ngai aria moragirwo niwe twikite mbego ya kanitha na nikio tuihurite guku. Mwathani arogocwo. Eni ni undu guo reke ni mwira andu a Ngai ni wega kumenya ati thogoro kana kanitha uyu kana undu tuhunjagia andu a Ngai ti uhoro wa kwiyugithia na ti uhoro wa uguo, no ni uhoro waitiirwo thakame, uhoro wa mutharaba waitiirwo thakame, uhoro wari na ruo muno. Bwana asifiwe sana. Eni umete kunene muno ni uhoro wa thakame waitirwo ni Jesu na andu aria angi mekaga atia na andu aria angi moragirwo nundu wa uguo, arutwo a Jesu makiuragwo. Na Petro ona kronia ni abaksariraga maita maingi ni acoka na thutha maita maingi, no Jesu tondu ari na mwihoko nake, ari na plani, ari nondu endaga Jesu arutirwo ni mundu wetagwo Petro. Ni amucokanagiriria muno, ni amwitaga maita maingi muno. Nake Petro ri ari mundu mwega na akahera na gacokera kuri Jesu. Na nikio arandikira a Kristiano aya ni kumenya atiriri, ni kumenya ati kuria Jesu amurutite, maundu maria onete hari Jesu, ruo ruria Jesu onire, kurago kuria Jesu onire, ciama iria Jesu aringaga, ona acokia maitho na thutha akamenya atiriri uyu tutingitigana nake, tugutwarana nake hadi mwisho wa dahari. Bwana asifiwe sana. Na nimo arutwo Jesu ari na arutwo aingi. Kirikaniro kiuga ungithoma thiini wa Johana yugaga atiriri kwari na arutwo aingi marumirire Jesu. Na rimwe Jesu ri akiaria ndeto na arutwo Jesu na cio mamurumirire ri makiigua ai githomo giki ni kirituhire, makiambiria makiuga ni magucokana na magicoka. Kirikaniro kiugaga na ingi magicoka na thutha. Nake Jesu akirugama akiuria arutwo aria 12 akimera atiriri hawa hati uhoro wa guthaitha kumathaitha, akimera atiriri inyuĩ na inyuĩ ni mukwenda guthii kumwarumirira guthii na kuu. No Petro akirugama akiuga atiriri Mwathani ithuĩ tuguthii naku, we niwe wina muoyo na niwe na kiugo kia uturo, tugugithii naku kuma kuri we. Mwathani arogocwo. Reke ndimwire andu a Ngai gutire kundu kungi tungithii tondu Jesu niwe wina muoyo witu. Haleluya. Na niwe mwihoko witu. Tugakiona Petro akiambiria akihunjiria andu acio akimomeria ithuĩ nitukihetwo ki nituhetwo utungata, tukaheo iheo nyingi, tukatugwo na maundu mega. Riu ni uhoro witu na ithuĩ ti guikara hau, ti gwikunanira, ti kwiririra. Reke ndimwire ti gwicayagira, ni gukira tondu Jesu ni aratuhota na ithuĩ twititwo. Reke ndimwire ndi tondu tutiguthira no gwaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tutiguthira no ni tuguthii na mbere na gwika atia na kutungata na kugoca Ngai. Hau muhari wa 10 na itanakinya hau njuge atiriri nyamu yo kana scripture yo kana ithoma riu riri riothe riratuonia uhoro wa mukristiano uria agirire ni guikara hindi ria aratungata, hindi ria aratura guku thi, hindi ria araruta mawira ona maria Mwathani atuhete. Ni kuri na uria ubataire guikara, uria ubataire guikarania na andu, uria ubataire guikarania na muturire mwega. Mwathani arogocwo. Uhoro wa guikaraga na Paulo Peter ne athieta kauga ati uhoro wa kwinyihagia, uhoro wa gukiririria na maundu mangi ta macio. Ni njega muno ngithii uthome ini yambiriirio haria ati ni ndi muthuri wa kanitha ta inyu athuri na riri tungatagai ruru rwa Ngai ni tondu ni wira mwega, ni wira mutheru, ni wira uri kirathimo. Haleluya. Ithuĩ na ithuĩ andu a Ngai o mundu ni ahetwo kiheo kiria uhetwo. Mwathani arogocwo. Ni undu uguo ndirenda kumwira atiriri rekei tukire tutige guikaraga hau tutige kwiriragira, tuikaraga hau tukiriragira ta tuthinitio, tutithe turathinio, tutithe turahurwo na tugaitwo thakame ta andu aya
mwathani arogocwo tutire tureko maoru tutire tura ona nigu ngugwa ati ona mundu angiaria ndeto ona wenda kwaria aria ciakwa thie na mbena kwaria ona wenda kumenereria me I don't care whatever happens. Hallelujah. Ithuĩ tutire we don't care. Ithuĩ tutimakaga turi ahunjia. Hallelujah. Niguo tutimakaga ithuĩ. Mwathani arogocwo. Andu a Ngai ithuĩ tutimakaga tondu turamenya uria turi nake ucio ni orwaga bara iria tukoragwo tuigeirwo ona iria tutaramenya ucio ni turwagirira na muini mwe wa rwimbo akeina atiriri Jesu ni ngwendete murui bara mune bara ciakwa cio Jesu ni ngwendete bara ciakwa ciothe uruagoka hotane bara citu ni Ngai wetiga gutinda ukiuririria kana ndweterere mwathani akurwirire. Bwana sana na bara ya Ngai agikurwirira ona no muhoire mwathani shaitani reke ndimwire athiururukaga na shaitani ne mwona ne ngagira andu magoka magakwa attack ni undu wa shaitani tondu riri no Jesu ni aratuhoera tondu aina mubango mwega iguru ria miturire itu. Mwathani arogocwo ni undu gutukona atiriri Petro ari mundu wa kuheraga maita maingi ithuĩ na ithuĩ rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twĩtĩtwo nĩgetha tũherage maita maingĩ. Mwathani arogocwo na tukona handu hangi thĩinĩ wa Johana twĩkĩrĩre hau Johana 21 and verse Johana 21 verse no nene muno Johana 21 verse 1 to 12 ĩraria ũhoro wa rĩrĩ ĩraria ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Peter ati hĩndĩ ĩrĩa Peter onire kana hĩndĩ ĩrĩa arutwo a Jesu monire munene wao nĩ oragwo Jesu rĩrĩa monire rĩu ona matiena mwĩhoko tondu Jesu witũ nĩ oragwo rĩu nake Peter akĩra arutwo ake akĩra arutwo arĩa angĩ marĩ na watirĩrĩ rĩu tondu munene witũ nĩ oragirwo rĩ rĩu niĩ ndacoka o kũrĩa andutire na Peter agĩũkĩra na agĩcoka maĩ-inĩ ona arutwo arĩa angĩ magĩcoka maĩ-inĩ gũthiĩ gũtega thamaki. No rĩrĩ ndĩmwĩre andũ a Ngai Jesu nĩ mwega mũno tondu rĩrĩ Jesu no atucaragia na tukona atiriri ungithoma scripture ere yothe irauga atiriri na rucini rimwe Peter hindi iria mategaga na matianyitete kindu Jesu agiuka akimumirira amumira ri amurira atiriri ciana mwina gia kuria mwathani rogocwo do you have mwina thamaki Bwana sio sana akimaumirira o rimwe akimuria atiriri ni mutegete agicoka agikatia agiakia mwaki magĩũka makiona mwaki wakĩtio chabashire hau na choma. Hallelujah. Magĩũka magĩciona magĩthiĩ magĩciria tondu Jesu witũ rĩ ona ũngĩkorwo hĩtĩtie rĩ kone mũndũ ũngĩ nĩ gũkũma no nĩ wona andũ aya marathondekerwo breakfast ire haha chapo ire haha nyingĩ mũno na tubukisa hau ũguo makara cire hau akĩro ũkai mũrie tondu Jesu arĩ na rĩrĩ arĩ nondu endaga gwĩkatia gũkorwo agĩkatia akĩrutĩrwo wĩra nĩ Peter. Mwathani arogocwo tugakiona atiriri andũ a Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra atiriri Jesu he is restoring us. Tugira atiriri he is a God of restoration. Ngai wa gucokanĩrĩria Jesu nĩ aratucokanĩrĩria kũrĩa maũndũ maciria maitũ maratharũkĩte kũrĩa biacara citũ iratharũkĩte kũrĩa ciana citũ iranyagũrũrũkĩte kũrĩa apendwa aitũ maranyagũrũrũkĩte kũrĩa motungata maitũ marathũkanĩte kũrĩa maũndũ maitũ marathũkanĩte Jesu nĩ aroka gũcokereria na arĩkia gũcokereria rĩ nĩ aroka gwĩka atĩa nĩ aroka establish kana kũrũmia maũndũ macio nĩ aroka gũtũrũmia kana kũrũmia maũndũ macio. Tareke tuthome hau tuigue
nake Ngai mwene wega wothe wamwitire riri wake uria utagathira ni undu wa uria mugwatanitio na Kristo ri ni ari muthondeka. He will restore you. Ni ari muthondeka we mwene mwagirire kuna na muikaragie murumite. He will establish you murumite kuna mugena motungata mega, mugena besha, mugena migunda, mugena maundu maria mothe murenda ni tondu mwaka uyu kwina breakthrough bana sana nigo murumite wega nigetha mutige gutuika andu aki akwagaga hingo ciothe ni tondu Ngai ithe witu ni ari gwatanagira na mathina maitu, ni ari gwatanagira na mabataro maitu kuringana na utonga wake uria wi thiini wa Kristo Jesu. Philippians chapter 1 verse 19. Hallelujah. And the Lord shall supply all our needs according to his riches in glory in Christ. Rekedi mwere ona gutungata mamwathani ndagakwagira haki ma ndangikwagira Ngai ndangikwagira gutungata Ngai nduriagaga ya kurena ona irio ngi ukaheanaga ithuĩ nĩtũhetwo mwathani arogocwo ni nĩtũhetwo ona ni nĩhetwo Ngai mura ona Kenya no guo ithuĩ ona ndikĩhetwo ni ona inyu mũkĩhetwo a Kristiano tumepewa agakiuga atiriri amuikaragie murumite wega na amwikagire hinya mwarikia kunyarirwo kahinda no gwa kahinda kanini mukunyarirwo amwikire hinya acokia murugamie thiini wa muthingi amurugamie thiini wa muthingi utangienyenyeka nigetha amwake mwako murumu. Hallelujah. Mwako uria tugwakwo ni Kristo mwako murumu ni andu a Ngai nigetha tuhote riri nigetha tuhote kuhunjia ni undu guo ri ndenda kuga atiriri mwaka-ini uyu ri kana mwaka mwathani atuheire ri hena maundu matatu mwathani agutwikira ni agutucokaniria. He is going to restore us, he is going to support us, ni agututhondeka na ni agwikatia na ni agucoka atuhe hinya nigetha tuthie na mbere. Ni undu guo andu a Ngai tutige kwirira ni tuthie na mbere na gutungata ni tondu tungata ni ithuĩ twĩtĩirwo. Ni undu guo mwaka-ini uyu mweru kana mwaka-ini uyu mwathani atuhete mirango ni doors will be open, mirango ni kuhingurwo yaku. Hallelujah. Ni twakorwo twiraina na mwathani mirango ni kuhingurwo ni ukugia na ni ukugia ona miri yaku kana mwiri waku ndugucoka kurwara oguo hovyo. Mwathani arogocwo ni tondu Ngai ithe witu ni ara restore. He is restoring us back to the na biashara citu Ngai ni agwika atia ona ni tukugicoka tugena riri na visa ni tukuheo mbeca hallelujah. Ciana citu ni ikurathimwo, ciana citu ni ikuna mawira ni tondu Ngai ni aratu restore twetikira na ithuĩ kwinyihagia ta Peter kugwaga maguru-ini ma Ngai ni tondu riri mwathani atwitire hena gitumi na gitumi kiu nginya rĩrĩa gĩgakinyanĩra tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ kana tũtware ũyũ ũngĩ tuthiĩte ũrĩa ũngĩ. Ni undu guo reke ndimwire Ngai ithe witu ni arathie na mbere na gutwikira uguo na angiagutwikira uguo reke ndimwire andu a Ngai ni agatwikira turi muoyo-ini ucio ũngĩ. Hallelujah. Doesn't matter ni kuri makuire ni kuri mathirire na matiakinyanĩirio maundu maria merĩgĩrĩire no ni makinyanĩirio thiini wa riri uria meteirwo. Mwathani arogocwo ni undu wa Peter kumenya riri uria mwathani akoragwo naguo, riri uria wa Ngai, riri uria ukaguranĩrio hĩndĩ ĩrĩa Jesu agacoka. Peter akimenya ndangĩkatia ndangĩcoka na thutha, akimenya ni ndĩrũmagĩrĩra Jesu ni ngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire tamandige ũrũmagĩrĩre. Ndingĩtĩkĩra reke ngũrũmagĩrĩre we Jesu ni tondu we niwe na wena muoyo wakwa wa tene na tene. Hallelujah. We niwe mwihoko wakwa, we niwe wanjĩtire nigetha ngũrũmĩrĩre na nigetha rĩrĩ ukahĩndĩra ũkaguranĩrio mathĩna maria tũrona
ona mauru maria turona matingĩringithanio na riri ũrĩa ũtũigĩire we Mwathani. Cannot be compared to the glory that will be revealed during the time of Christ Jesus. Hallelujah. Nĩ ũndũ ũguo andũ a Ngai nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtungata ũkĩhotanaga thĩinĩ wa ũtungata ũyũ rĩ, thĩinĩ wa kũrũmĩrĩra Jesu rĩ, no mũhaka ũkorwo ũmenyanĩte na Jesu. Gũtiramakania ũrĩa ũcokete na thutha, gũtiramakania ũrĩa ndũkamake, no rĩrĩ ũrĩa ũkũnyitĩrĩire kana ũkũnyitĩte rĩ, nĩ ena hinya. Mwathani arogocwo, ena hinya na nĩ agũkwĩka atĩa, nĩ agũgũteithia. Tũrũgame na igũrũ, nĩ agũgũteithia nĩgetha tũrĩkie. Atakusaidia, atakusaidia nĩgetha tondũ ndingĩenda gatũrũ kohoro kana the climax nĩ atĩrĩrĩ, ona tondũ tũhunjagia ũhoro ũyũ rĩ, no kũrĩ na njĩra igĩrĩ. Nĩ wega kũmenya ũguo, nĩ kũrĩ na njĩra ya kwa Jesu na nĩ kũrĩ na njĩra ĩyo ĩngĩ. No ngĩenda gũthura njĩra ĩyo ya gũthiĩ kwa Mwathani, tondũ kũrĩ na nafasi, bado kuna nafasi, na tũtingĩtigĩra kuga ũguo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kuga nĩ ndĩranyarirĩkĩte mũno Mwathani, nĩ ndĩrathĩnĩkĩte mũno, aya maũndũ makwa nĩ marathiĩte ũru mũno, no nĩ ngwenda atĩ nĩgetha tondũ twerwo nĩ mũhunjia atĩ na ndamũrathĩra atĩ maũndũ manyu nĩ makwagĩra, Ngai nĩ aramũrestore back to the normal, Ngai nĩ aramũrũgamia wega, Ngai nĩ aramũhe ito, na Ngai nĩ aramũtongia thĩinĩ wa kĩroho na thĩinĩ wa maũndũ mangĩ. Nĩ mũkũgĩa na mbeca, Bwana sana, na twagĩa na mbeca tũkarehe nginya gũkũ kanitha-inĩ tithe na maũndũ marĩa mangĩ, na tũkahotha, Bwana sana, nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gwaka kanitha wa Kristo. Nĩ kũrĩ mũndũ gũkũ igũrũ ũrĩa ũngiuga nĩ nyaririkĩte, na ndũgetigĩre tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ndangĩgwĩka. Tiga gwĩtigĩra, reke ngwĩre, ũka tũhoe nawe. Kunja Shaitani tũmũconorithie, kunja Jesu nĩ andĩire arabaine na kĩhe muoyo mwerũ. Nĩ thirĩ wa mehia Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ nĩ ũgũtũcokanĩrĩria, nĩ ũgũtũthondeka twagĩrĩre kũna, na nĩ ũgũtũrũgamia mwako-inĩ, nĩgetha Ngai ithe witũ mũthingi ũrĩa tũkũrũgama thĩinĩ waguo nĩguo wa Jesu Kristo, na Shaitani ndangĩtwenyenyia. Mwathani rathima congregation ĩno, rathima andũ aya aku, rathima mĩtũrĩre yao, ona niĩ ũndathime, na ni katika jina la Yesu tuomba na tuamini. Mwathani amũrathime mũno. Hallelujah. Yesu asifiwe. Ndoto wa heo kiugo na njĩra njega mũno nĩ Mr. Charles, na rĩngĩ niĩ ndĩciragia ũhoro wa Charles akahĩngĩca. Ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ciugo ciake.
ndio kana nywe mwengi sikagane tondu aragia na undu wa kumenya no arikia kumenya agaturia gukurana mwakurana ndio ni kule kurani ya kumenya na gukurana kumenya gwethi gukurana kwi hai kidogo nditiguo tondu ra kurana undu ucio na njira iyo njega nditiguo hena mundu wina ibataro angienda rihoerwo in case ya mwanya tondu gutire mundu uteyo we mwanya na agiukati uru tondu ya kuhoerwo mabataro ona kana na ndwari ona kana ni mundu gukuhiriirie na nirona nyekwenda kuhoerwo ukawe tondu we no Yesu Kristo tuoka mbere yaku Ngai twicokeria ngatho ana ciugo ciaria ndungata yaku muthamaki mwega ni uhoro wa gukumenya ona kwineana miturire itu matu-ini uingire thiini wayo tuike wa gutwaka ringi Jehova utuike wa gututheria baba matu-ini getha utuike wa gwitikirika mbere yaku muthamaki mwega twahoya tutherie ngoro mirio na meciria getha tuike baba matu-ini akuiguika mbere yaku muthamaki mwega nwa ni wiki no Jehova nwa ni ciugo arite na ithuĩ Ngai nwe gwa ni kiumia kimbere itu muthamaki mwega twahoya tutongoria uthie mbere itu Jehova matu-ini na makia uingire thiini wa ngoro citu Jehova no tuika utia karingi muthamaki mwega uria ungikorwo ingirite murango baba matu-ini atekuigua wega muthamaki twahoya tuika kumuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo angi makuite baba matu-ini maundu maingi muthamaki mwega ni uturete Jehova kiri urenda Ngai ni tumenye uhoro wa thamaki waku Ngai na mama mangi ni utuika wa gucemana muthamaki mwega twakeho tuteithia ukumenya ona ikara Jehova takiwa ku Ngai twarana na ithuĩ Jehova tuika utuhotane muthamaki mwega Jehova mabataro maitu mothe ni umwe Ngai cemania na muthamaki mwega tungigacemania ringi Jehova no twakena tucokeria ngatho muhunjia muthenya wa mothe tuika kumurathima na no wega ino kuna mo Jesu Kristo ahoya ona ningi twetikia naguo wega wa mwathani itu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatania roho mutheru niroikana ithuĩ na hingo ciothe amen. Asante sana twaririkia mahoya maitu ma umuthe maihitha ira riria service ya Gikuyu na uria kumutongoragĩria njĩtagwo Stephen Kabiro wa Kimani na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa ni amenyereire na kagitĩra no ndirakĩmũhoya atĩ ndikinyanĩire na intercessor niwe mutumia wa Kabiro aria matamũĩ na ni ũndũ ũcio ni tukoina rwĩmbo rwa kuma na ni namba 169